thutha wa mwini we gatu wanye bosi ya kogosa mwathani witagwo Maggie Shii kuga ati ni ahikirio ni mudurume witagwo Jack na kiandika redaini rwake rwa Facebook ati riu etagwo Mrs. Jack riu ni onanitie Jack ucio uria ni mudurume kieya muirochi we na mwiri mwega aria metagwo ati tall dark and handsome na ena gathimairo karagucereria mundu na atwalithagia ngari ndungu mukoiko murau wa kurumia the murenga muhoreru no riu magi ni aratumire kunyitane o hanini amunierega gutumura kiungugwa githagathago thogothogo bitika wari mwari kienjimuti na ndugamano thutha wake kuga ati ningi ni aratetwo na akacokio kwao na ati ni aranyitetwo ni maithori maingi kiondorita na ruo rwa ngoro ni undu wa gwikio nja na o Maggie Shii o uyu ni erega kwandika ati munyinyi eciragia arikia cukuru akahikio ni muthungu no ati riu ona mugithi ndonete wa kumuhikia kahinda gathiangu Magi no apropose iruo ni mwini wa nyimbo cia muthungutho wigatu ugwitwo 90k kamso riu kurarigithia kana ni muhiku kana sa daramenyo kana e nyamaini kana e ruwaini ona ndoyo haria arugamiire kana e muhakaini gukioneka tari o minyonyo akihuraga na edwa aya na ona angikirigia ri kiuria kiwe yuria ona ithui nokio tureyuria ngiribotera ceceni ya Mucenene ko kuma haha thĩinĩ wa YouTube ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mucenene ko niĩ njĩtagwo Mucenene kiwigatũ.